Njorua ya muthako wa ngundi thiini wa mabũrũri ma Commonwealth gĩkĩro-inĩ gĩa super lightweight Mukenya Sarah Achieng nĩeyumĩrĩtie na kuga atĩ we nĩatabanĩtie meharĩrĩria makinyanĩru mbere ya ngumuthano gatagatĩ gake na ũrĩa warĩ mũhotani gĩkĩro-inĩ gĩa featherweight Mathis Edith Soledad. This is an opportunity that you have been waiting for. We are training very well, very smart, and we know everything is going to come out victoriously on our side. This is my territory, and the person that is coming, Soledad, who is coming, yes, he's going to meet the angel of war. Ona kũrĩ ũguo, atabania a mbĩtĩka ici iria cinanĩtio ta Nairobi Fight Night nĩ morĩtie a Kenya gũkeyumĩria mweri ũmwe mweri ũkĩte mwena wa Nairobi kũnyitĩrĩra njorua ĩno. Since Sarah is one of our own, what she needs most is your support on that day. You have to come in large numbers to support one of your own, because this is history in the making. Kũngĩ nakuo, rũhonge rwa Kenya Prisons nĩ rwamũkĩrĩte ũteithio wa mbia hamwe na indo cia gũthakĩra kuma kũrĩ aigithia ngũrani nĩguo kũmateithĩrĩria harĩ mbĩtĩka iria irathiĩ na mbere cia Kenya Prisons Championship kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Makiaria thutha wa kwamũkĩra ũteithio ũyũ, atabania hamwe na anyiti itemi mathako-inĩ maya nĩ macokirie ngatho makĩhoya athaki kũgiginyana nĩguo gwĩka wega. Oho no mathingĩrĩirie kambuni ingĩ kwĩyumĩria na kũnyitĩrĩra mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Ngucanio ici na iria irakuruhania mathako ma volleyball hamwe na mahenya iratabanio nĩguo gũthura timu ĩrĩa ĩkamarũgamĩrĩra thĩinĩ wa mahenya ma bũrũri ma National Athletics Championships mweri 22 mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Getro Mwangi, Ifurahimu.